Akiaria na andĩki a mohoro ofici-inĩ yake, komishona wa kaunti ya Naikuru Loiford Kibara augĩte arutwo angĩ ana nĩ maikĩtio ngono nao magĩtanywo gũteithĩrĩria thirikari na wĩira wĩgiĩ mũtabania wa gĩko gĩkĩ, kũrĩa mũrutwo ũmwe wa thukuru wa thekondarĩ wa anake wa China athecetwo na kahiũ kada na gũkua. I want to inform you that in total, as at now, we've arrested 80 students. Ona kuhana ũguo abitha ũyũ augĩte arutwo othe anana nĩ megũthiĩ na mbere na gũikarĩra igeranio ciao cia KCSE hĩndĩ igeranio ici maracikarĩra ceceni-inĩ cia borithi, kũrĩa o mũndũ ahingĩrĩtwo gũkũ thirikari ĩkĩranĩra gũthuthuria thukuru ũyũ wa China gwetha kũrĩa kahiũ karĩa karahũthĩkire kũgera ngero ĩno karagereire. Out of the 8, 5 of them are in Baruk police post, which is not very far from that school, and these ones, as we talk, they are doing their exams. They are doing their exams in that police station. The other 3 who we had arrested initially, the 3 of them are in Gilgil police station. And again, once again, they are also doing their exams in at the police station. Gũkinyĩria rĩu thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũngania riboti kuma kũrĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa arutwo kuma thukuru-inĩ ũyũ. Gũkũ nake mwarimũ mũrũgamĩrĩri wa nyũmba ya gũkomwo nake nĩ gatagatĩ-inĩ ka arimũ arĩa marĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri na maabitha a borithi. School should be having mechanism to check and inspect their students to make sure that they don't carry weapons in their schools as they go through their normal school work. We've been given assurance by our security teams, our investigative arm, that they have done adequate check. They have apprehended the person who is suspected to have been the one who caused the harm and fatally injured the other student. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.